figoro Onyamare kagwaku Okamo kinye. Turn to your neighbor and tell your neighbor, I am provoked. I am provoked Into my purpose. into my purpose. Amen. Amen. Are you blessed this morning? Amen. Yes, niko na mtafsiri. Kwani mtafsiri wangu amefutwa kazi? Sasa nimesema hii kanisa lazima tuende international. Sababu ya wale watu tunapotezanga kwa Kikuyu yetu mingi. Praise the name of the Lord. Mwadhani agosho. Praise the name of the Lord. Mwadhani agosho. Wangapi wamebarikiwa asubuhi ya leo? Niaigana marathimitwo rucini rwa umuthe. You know, blessings Nwamenya irathimo is something that you speak out. ni kindu kiria wethaga. The results of a blessing Macokio ma irathimo are found in a testimony. monekaga kuhitukira wira. Can you turn to your neighbor and testify? Garurukira murigania waku no rute wira. Turn to your neighbor and testify. Garurukira murigania waku no murutire wira. Yeah, watu wengi hawatoangi ushuhuda. Andu angi matirutanagira wira. Hata hawajui kusema mimi nimeokoka tangu tulipoachana. Angi matiendaga kuga ndi muhonoku kuma yegana. Sijagairi wala kurudi nyuma. Ndigwete gucoka thutha kana ngangathia. Ili mtakaye kaa karibu na yeye ajue kwamba unaongea kama umeokoka. Nigetha uri wikaranĩtie nawe amenye ati uraja umehonoku. It is always healthy Ni undu mwega when you testify riria uraruta wira what the Lord has done uria Jesu for you agwikire and to your life. nekire muturire waku. Amen. Amen. He has done so much for you. Ni agwikire maundu maingi muno. I know some of them cannot be explainable, Ni njui mangi matingihota kwirethera, but you can testify no urute wira of what the Lord has done in your woria life. Ngai ekite muturire-ini waku. Amen. Amen. If you are blessed together with me, Akikorwo ni urathimitwo lift up your hands, abararia moko lift up your voices, abararia and moko let us celebrate Jesus. nokenerere Jesu Kristo. Amen. Amen. How has been your week? Wiki yaku ikoretwo ihana atia? You turn to your neighbor and tell your neighbor on my behalf. Garurukira murigania waku no mwire ni tondu wakwa. Yeah, turn to your neighbor and tell them how your week has been. Garurukira murigania waku mwire wiki yaku ihana atia? Amen. Amen. And also take this moment Na ihinda riri to welcome them in the house of the Lord. umanyitioge ni thiini wa nyumba ya Baba. Welcome them in the house of the Lord. Manyitioge ni thiini wa nyumba ya Baba. I say welcome them in the house of the Lord. Manyitioge ni thiini wa nyumba ya Awa. Tell them this is JCM. Mere ino ni JCM. Jesus Christ Compassion Ministry. Jesus Christ Compassionate Ministry. In the name of Jesus. Thiini wa ritwa ria Jesu. Then turn to your neighbor Garurukira murigania waku and tell your na neighbor wire murigania waku that it is our giving no mwire ni time. ihinda ritu ria kuheana. And we celebrate God. Amen. Na tugakenerera Jesu. Amen. We are normally happy while giving in this church Ithuĩ nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa tũraheana thĩinĩ wa nyũmba ĩno, because in our hearts nĩ tondũ ngoro-inĩ citũ we understand the reason into why nĩ we tũmenyaga gĩtũmi nĩ kĩĩ gĩtũmaga tũheane. ask your neighbor, why do we? Ũria mũrigania waku tũheanaga nĩkĩ, Now make sure amekwambia. no hakikisha nĩ akwĩra. Kama akwambii unaweza badilisha kiti. Angĩkorwo ndarakwĩra thama, Ukae na watu wanaelewa mambo. wĩikare na andũ maramenya maũndũ. Amen. Amen. Yesterday Ira I was teaching myself about giving. ndĩrethomithagia ũhoro wa kũheana Na nikajiuliza, na ngĩũria, does giving unlock something? kũheana nĩ kũhingũraga kĩndũ? Does giving unlock things in your life? Kũheana nĩ kũhingũraga maũndũ mũtũrĩre-inĩ waku? If giving does not unlock things in your life, Angĩkorwo kũheana gũtihingũraga maũndũ mũtũrĩre-inĩ waku, change your attitude towards giving. cenjia mũikarĩre kana mũheanĩre waku. Kama
kupeana hakufungui milango fulani angĩkorwo kũheana gũtihingũraga mĩrango fulani katika maisha yako, thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, sasa badilisha hisia yako. garũrĩra mĩiguĩre yaku ya kũheana. Change your attitude towards giving. Cenjia mĩiguĩre yaku ya kũheana. There is something that I taught myself and it is working. Harĩ ũndũ ndethomithire na nĩ ũrutaga wĩra. To change my attitude towards giving. Gũcenjia mũiguĩre hĩndĩ ĩrĩa ndĩraheana. Because my attitude, nĩ tondũ mũiguĩre wakwa when giving, rĩrĩa ndĩraheana determines kũringanaga the size of the doors mũigana wa mũrango that I want them open. ũrĩa ndĩrenda ũhingũrwo. There are some people who will give kũrĩ andũ mekũheana and limit the size of their door. kũringana na manyihanyihie mũigano wa mĩrango yao. There is something that normally encourages me at JCM. Harĩ ũndũ ũheaga hinya thĩinĩ wa JCM. When people are giving beyond their capacity. Rĩrĩa andũ maraheana igũrũ rĩa ũhoti wao. Not only in the church, to kanitha-inĩ tu, but also while touching lives outside there. Ona rĩrĩa mũrahutia mĩtũrĩre ya andũ kũu nja. Kwa sababu JCM, nĩ tondũ JCM, mimi siwafunzi muwe wazuri kanisani. ndiramũbundithia mũkorwo mũrĩ ega kanitha-inĩ tu. I am teaching you how to become ambassadors of compassion out there. ndiramũbundithia mũkorwo mũrĩ arũgamĩrĩri a kũheana kũu nja. So that the world nĩgetha thĩ can feel the impact ĩigue ũhako of compassion ya gũteithania represented by you. ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ inyuĩ. Umeelewa? Mwanyita. Listen. Thikĩrĩria. Wakati rais anateua mawaziri, rĩrĩa mũnene kana president arahĩtithia anene, huwa anachagua mabalozi. nĩ acagũraga andũ arĩa monekaga. Na abarodhi acio au mabalozi, na abarodhi acio unasikia tuko na balozi wa Kenya, Netherlands. tuiguaga Kenya, Netherlands. Ucio anatumwa akaongererea majani chai. Aratumwa kũu athiĩ akarĩrĩria igũrũ rĩa majani chai. Tuna balozi wa Kenya, China. Twina barodhi wa Kenya kũrĩa China. Huyo anatumwa akaongererea biashara zetu na wao. Nĩgetha akarĩrĩria ũhoro wa biashara. Now, I Bishop Ben. No niĩ Bishop Ben. I Bishop Dr. Nilikuigirana. Niĩ ndagĩtarĩ mũthikabu Ben. Kumata nikitwendi ni hewe kiro kau. Na kaundu kau no kaumanite na ke giving. Na hiyo kitu imetokana na kupeana. Mimi sijasomea. Niĩ ndithomeire. I cannot even tell you a first aid to a bleeding and was bleeding person. Niona ndingĩhota ona ndingĩririkana rĩrĩa ndateithirie mũndũ wa rutaga thakame na maniũru. Wa kũnunuha. I don't know. Ndiũĩ. But the position no kanya being a holder of a doctorate, gũkorwo ndĩ mũnyitĩrĩri wa doctorate, it is through the act of mercy to mankind. Nĩ tondũ ũrĩa ndĩrutagĩra kũrĩ andũ. I've been taken to a certain level. Ndwarĩtwo kĩwango kĩngĩ. I didn't deserve. Itabataire gũkorwo ndĩ nakĩo. I never thought that I'll get there. Na ndieciragia nĩ ngũkinya hau. But through the act of giving, no kũhĩtũkĩra kũheana, I am heading there. Nĩho thiĩte. Amen. That is what I am trying to teach you. Ũguo nĩguo ndĩrageria kũmũbundithia. So that you can become an ambassador of JCM. Nĩgetha ũkorwo ũrĩ mũrũgamĩrĩri wa JCM. Any place that you stand, kũrĩa guothe ũrĩthiaga, through compassion. Kũhĩtũkĩra kwendana kana gũteithania. Mahali Bishop Ben hawezi fika, wewe ndio unafaa kufika. Harĩa Bishop atangĩhota gũkinya ũgakinya. Ile mioyo sitaguza, ni wewe unafaa kwenda uguze. Ngoro iria itangĩhota kũhutia ũbataire gũcihutia. Na kwa hivyo kupitia kupeana kwako, koguo kũhĩtũkĩra kũheana gwaku, mimi nimekuitishia utajiri. Niĩ nĩngwĩtĩirie ũtonga wa kwenda kufanya kuguza mioyo ya wengine. Ya gũthiĩ kũhutia ngoro cia andũ arĩa angĩ. Pokea resources. Amũkĩra indo. Pokea pesa. Amũkĩra mbeca. Pokea neema. Amũkĩra kwendia. Pokea connections. Amũkĩra connections za kukusaidia cia gũgũteithia kwenda kuguza mioyo. Gũthiĩ kũhutia mioyo. And tulisema every Sunday we have to speak to our offerings. Na tũgire o Sunday nĩtũrĩaragĩria maruta maitũ. Now today, no mũthĩ,
I want us to speak to our offering, Ndirenda twaririe maruta maitu that it becomes a key nigetha itweke shafi to unlock ya kuhingura a certain closed door in your life. murango uria uhingwite muturire-ini waku Through your giving today, kuhitukira kuheana gwaku umuthi may a particular door open in your life. reke murango fulani uhinguke muturire-ini waku. Mahali unatafuta pafunguke, uingie, usaidike. Hari urabatara hahinguke uingire nigetha witeithie. In this Sunday, Sunday ya umuthi may it open up in Jesus' name. irohinguka thiini wa ritwa ria Jesu. Na kwa hivyo nataka tuombee sadaka zetu. Koguo ndirenda tuhoere mihothi itu. Amen. Amen. Na huwa anasema Na njugaga tunapotoa sadaka, hata mimi hutoa. niria turaruta mihothi ona ithuĩ nĩtũrutaga. Tunapotoa fungu za 10, hata mimi hutoa. Na riria turaruta gĩcunjĩ cia 10 ona ithuĩ nĩtũrutaga. Kwa sababu siwezi kuambia mshirika wangu atoe abarikiwe, Tondũ ndingĩhota kwĩra mũcirika wakwa arute and arathimwo. I don't lead as an example. Na ndiramonia na takionereria. Because when it comes to giving, Tondũ hĩndĩ ĩrĩa guoka kũheana I am not exceptional. ndithuranagia. Wakati tunakuja kusema ni kutoa matoleo, Rĩrĩa turauga nĩ kũruta tũraruta, mimi I am not exceptional in it. niĩ ndiũĩ ũhoro wa If mũno. a congregation should give, Kĩrĩndĩ no angĩkorwo no kĩheane, I should also give. na niĩ no nginya heane. If you should touch a life for God to bless you, Angĩkorwo no ũhutie mũtũrĩre wa mũndũ I nĩgetha also Ngai should akũrathime. touch the same Ona niĩ life no nginya hutie mũtũrĩre nĩgetha ndathimwo. so that I get blessed. Nĩgetha ndathimwo. And so to our online church, Koguo kũrĩ kanitha witũ wa online, this is your giving channel. Hii ndio njia yenu ya matoleo. Utaenda M-Pesa paybill number, weka 625. That is paybill account JCM 2023 kama imeshikana. Alafu wale ambao wanatoa kupitia simu ya mkono wakiwa nchi za nje, our M-Pesa number is there. Ikikuitisha registration account name, weka Benson Kamau. Alafu wale walio kanisani, we have physical baskets twina ciondo citũ haha ambazo ziko hapa mbele, tumewekewa na ushers wetu. ciacigo haha mbere nĩ You will walk there mũkumĩra mbere and give generously. no uheane ukenete. Ambia mwenzako your attitude when giving. Ira mũrigania waku mawĩigwi rĩrĩa ũraheana. Acha tuombe. Kĩtũhoe. Baba yetu wa mbinguni, tunayekupenda sana mchana wa leo, Baba witũ wa matu-inĩ ũrĩa tũkwendete mũthenya wa tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wetu, nĩtũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai witũ, na chochote ambacho tuko nacho ni wewe umetupa. na kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo we nĩwe ũtũhete. Na Mungu wetu, sisi tumejitolea kuwa watu wa kupeana, Na ithuĩ nĩtwĩrutĩire gũkorwo tũrĩ andũ a kũheana ili nasi tukuone, nĩgetha na ithuĩ tũkuone, kwa sababu pia wewe ni mpeanaji. nĩ tondũ we onawe nĩ ũheanaga. Mchana na asubuhi ya leo tunapotoa matoleo yetu, Mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa tũraruta indo citũ, ninaomba ya kwamba neema yako na kibali kiwe juu yetu. twahoya wega waku na kwendeka gwaku gũkorwo kũrĩ igũrũ ritũ. Mikono yetu ibarikiwe, Moko maitũ marathimwo, biashara zetu zibarikiwe, biashara citũ irathimwo, mashamba yetu yabarikiwe, mĩgũnda itũ ĩrathimwo, mifugo yetu ibarikiwe. ona indo citũ cia mĩciĩ irathimwo. Chochote sisi tufanyacho Kĩrĩa gĩothe tũrutaga kibarikiwe. kĩrathimwo. May our attitude in giving Mawĩigwi maitũ tũkĩheana appeal to you. reke magũkenie. In the name of God the Father, Thĩinĩ wa Ngai Ithe, God the Ngai Son, Mũriũ and God the Holy na Spirit. Ngai Roho Mũtheru. Pigia Yesu makofi mazuri Amen. tunapokuja hapa mbele kupeana. Tũgĩũka Mungu hapa wetu kupeana. awabariki sana. Ngai witũ atũrathime mũno. Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe.
yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Yaliyoibiwa, yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Usitafute kwingine, njoo kwa Yesu utaipata. Amani ya moyo iliyozoeka. Usitafute kwingine, njoo kwa Yesu utaipata. Nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe.